Ngatho ngakwamũkĩra mwena wa studio toguo wakorwo ũgĩtarĩria nĩ matwĩ kaunti namba 20 na ĩno nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria uge wa aikari makorwo magĩtarĩria matwĩre bũrũri kuona atĩ bũrũri wa Kenya wĩna ngombo cia gĩkĩro kĩa igũrũ, matwĩre kana bũrũri nĩ ũthiĩte wega na rĩngĩ ũrĩa kũngĩkwo nĩgetha mathĩna maya mothe megiĩ ngombo makorwo makĩona kĩhonia nĩgetha thirikari na mũikana mũkenya wothe akorwo eiganĩire kũringana na atĩ Kenya ĩrĩ ĩmwe ya mabũrũri marĩa merĩtwo no nginya rĩu yambĩrĩrie gũkorwo ĩkĩrĩha ngombo ici. Twambĩrĩrie marĩtwa na ũnjĩre kũringana nawe nĩ ũrona bũrũri ta ũthiĩte wega na twagĩrĩire gũkorwo tũgĩthiĩ atĩa? Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Moses Mũnene, ndĩ mũikari wa Kĩrĩnyaga, na bũrũri witũ wa Kenya bau ũthiĩrĩre nĩ gũthira tũrathira. Ũndũ wa mbere mboni wa thuku ũngĩrora wone angĩkorwo nginya kana karĩa gagũciarwo thaa ici nĩ kararĩkana nĩ gakarĩba thirĩ, na thirĩ nokuo andũ marathiĩ makĩongagĩrĩra o kuongerera thirĩ wa Kenya ĩ. Na thaa ici president tũkĩmũthura atwĩrire nĩ egwikia Wanjikũ mbeca mũbuko, na rĩu ũngĩtua kũrora Wanjikũ nĩ arathĩnĩka, na Wanjikũ ona nĩ takuire tondũ ũndũ wa mbere ĩ, rĩrĩa twimwa right citũ, kwimwa right citũ nĩ kwaria atĩa? Ta rĩu gũtĩ maguta, twerĩtwo maguta megũkorwo kuma mĩeri 6. Anake arĩa me gũkũ maratwarithia mabikibiki matĩna mawĩra, na nĩ ũrerwo ũrĩbe taski, ũkũmĩrĩba atĩa? Rĩrĩa ũrathiĩ gwĩkĩra maguta kũ mbeca ũratinio barĩa, na tũrakua nĩ gĩtũmi kĩmwe, matiratũrora na mbeca no kwethirwe strategy njega ĩrĩa ĩngĩbota kũrĩba mbeca cia bũrũri witũ. Angĩkorwo nĩ ikinyĩte trillions of money, ta rĩu mũndũ tani ndũkũmaga mbia cigana nĩgetha ngorwo nĩ ngabota kũrĩba kĩndũ mirioni 1. Kaĩ tũrĩ andũ migana thĩinĩ wa Kenya nĩgetha tũbote gũtuĩka nĩ tũkũrĩba mbeca icio, na ithuothe tũtirĩ andĩke. Koguo no nyende kuga thirikari nĩ ikare thĩ, angĩkorwo kwĩ mũbango mwega ĩgũka naguo tiga wa gũikia mbeca ciao na nda ciao mĩbuko na kũbũnia nda ciao, nĩ marore mwananchi wa kawaida ũrĩa matũmire aikarĩre gĩtĩ-inĩ kĩu mikarĩre. Bũrũri nĩ ũthiĩte wega maũndũ-inĩ megiĩ ngombo iria ĩkoretwo naguo? Njĩtagwo Ishmael Nduki, mũikari wa Kirinyaga, na ũhoro wa ngombo it is worrying and Akenya aingĩ mena stress nĩ ũndũ wacio, nĩ ũndũ thutha wa gũkomba mbeca icio nĩ ironeka itirathiĩ kũrĩa kwagĩrĩire, nĩ ta irahũthĩrwo na njĩra ĩngĩ ĩrĩa ĩtagĩrĩire, tondũ korwo nĩ irahũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ingĩndĩhe, no rĩu irathiĩ na mbere kũ accumulate, kũ accumulate, kũ accumulate, kũ accumulate, na accumulation ĩyo batironania nĩ atĩa gũkarigĩrĩria, na mũkenya wa kawaida athiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka, nĩ ekwambĩrĩria gũthũra bũrũri wao na ambĩrĩrie kwaga hinya wa kũruta wĩra nĩgetha ona abote gũkũria bũrũri ũyũ. Koguo ndĩngĩũria kũrĩa ngombo icio ira the purpose for which mũkombo ũcio ũhoyagwo wagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra o ũguo nĩgetha mũkenya aikare wega. Ngatho ũcio arĩguo uge wa aikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa makorwo magĩtarĩria mauga atĩ nĩ ma bũrũri wa Kenya kũrĩa werekeire na maũndũ megiĩ ngombo nĩ ũndũ wa kĩriga, na marauga atĩ bũrũri wa Kenya ona ũhota gũkorwo ũgĩbanga maũndũ ma kũnyihia ungumania, na nĩ ũndũ ũmwe ũngĩteithĩrĩria harĩ kũrĩha ngombo iria ikoretwo gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngĩcokia mwaro mwena wa studio, njĩtagwo Mboni wa Thuku.